Augite ati guteanirio kwa BBI ti muthia wa uhoro kuona itua riri ritikurũgamia nyota wake wa kuhitaitanira giturwa kia o president thiini wa githurano kinene kia mwaka turorete. Athoni wa Ng'ang'a no rambiriria na riboti ino. Thutha wa igoti ria gucokia cira riko gukindira itua ria igoti nene guteaniria BBI waira, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ugite riu ni ihinda ringi ria kuoya nditi ya gutwarithia bururi wa Kenya na mbere. Akiario muthi ari igongona-ini ria mathiko ma kuhurukia Dagitari Patrick Anyango Orege mwena wa Bondo kaunti ya Siaya, Raila ni ugite ni etikirite itua ria igoti guteaniria BBI, guku akiuga igoti ni rirarutire wira wario na matua ta macio riu we ni amenyerete. Tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa, manake hiyo ndio kazi yao, na sisi tumezoea uamuzi kama haya. Raila ni ugite kunika kwa muiko ti muthia wa kuruga, akiuga erekeirie maitho make githurano-ini kinene kia mwaka ukite kuria ehotorete gukahuranira giturwa kia o president. Oho ni ugite maingi ma mendekithia maria mari thiini wa BBI mari gatiba-ini ya Bomas na iria yendekithitie kumbwo kwa iturwa ngurani cia utongoria wa bururi. Kwa mfano, katiba ya Bomas iliweka vyeo tofauti. Ilikuwa iko rais, makamu yake, kulikuwa na waziri mkuu na makamu wake wawili. Maya magithiaga na mbere ya atongoria matiganite ya kiama kia Jubilee kuma gicigo-ini gia gatagati ka bururi ni maritie na kayo kamwe na kuga ni matete itua ria igoti ria guteaniria BBI muthenya wa ira. We are happy with the decision. We respect the decision by the judges. They exercise their mind. We have learned a lot from the judgment that they delivered. Atongoria ya ari hamwe na magavana atatu a kuma Kirinyaga, Kiambu na Laikipia hamwe na Bugiana na atongoria angi a gicigo giki ni mathiete na mbere na kuga matire maranirira uria makanyita mbaru kihitaitano-ini kia president githurano-ini kia mwaka ukite. Twari uhoro wa uteti uhoro ukonie 2022 na turauga ithuita tongoria Mount Kenya tugutwara andu aitu kwe mundu kana party area egukorwo ni rarora Mount Kenya interest cia Mount Kenya cia economic empowerment. We are after the unity, and that unity leads us to economic, political and security interests of our region. Atongoria ya megucemanitie kwariririo ria mangigacirithia undu umwe na kwarahura utonga wa bururi hamwe na uria mekuhota kwiyarira gitama-ini kia uteti mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Ugicokaniriria kwiuria ni maundu mariku ithu tutikwenda andu tukamera metere 2022 turenda gwika tha ici tondu ithu twitongoriine na tuhetwo kanya ga gukorwo tukiruta wira kahinda-ini gaka. And as leaders from Mount Kenya, we are committed to ensure that we actually get our people emancipated in terms of, empowered, going forward with the right policies, with the right protections. Na kuo kaunti-ini ya Embu, muthikabu munene wa kanitha wa ACK bururi-ini Jackson Ole Sapit ni atugiritie itua ria igoti ria gucokia cira riko ria guteaniria cira wa BBI, akiuga majaji igoti riri maronanirie ucamba munene na uguo marakindira wiyathi uria ruhonge rwa igoti bururi-ini rukoretwo naguo. We have always been calling all of us to actually respect decisions of independent institutions. Sapit augite riu ni ihinda riega atongoria othe gutia itua riri na kurongoreria maundu mangi ma ukuria wa bururi handu-ini ha gucokia cira uyu riko na guturia bururi igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na aikari matiganite kuma kaunti citiganite na no mathiete na mbere na kuruta mawoni matiganite megie guteanirio kwa mutaratara wa BBI muthenya wa ira ni igoti ria gucokia cira riko. Amwe magitugeria itua riri na wangi makiuga ati kuri ona njira ingi cingihuthika kuhitukia riboti ino ya BBI. No ni ndirakena tondu kiria maundu maria mathingatetwo ni BBI matikuite na no tukumarumburia tondu taru na Ikuru ni turateire constituency ithano
nĩ tũrateire commission ya youth, nĩ tũrateire ona mbeũ njĩthĩ kwehererio kĩgĩna ona harĩa ndakiugire ũhoro wa gũthukĩrwo kĩgĩna hĩndĩ ĩrĩa makĩũmbũra maũndũ ma ungumania. No rĩu no tũkũmahingia tondũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte kĩoneki kĩu kĩa BBI na nĩ ma nĩ agakorwo ireba-inĩ rĩa 2022 president. Ithuĩ tũrenda kwĩra andũ aitũ ona atongoria arĩa me gĩtarũ kĩrĩa gitũ kĩa Mount Kenya, okorwo nĩ marenda kũnyitithania, tũrenda andũ maikare thĩ marĩrĩrie ndeto cia andũ aitũ, magĩthiĩ kwaria na mũndũ wothe ũrenda ũtongoria makorwo makĩigĩrĩra. No tũtikwenda marie atĩ nĩ mũndũ aroka kwĩrehe aheo gĩtĩ. Tũrenda okorwo nĩ cia kahũa, okorwo nĩ cia macani, okorwo nĩ iria, tuarĩrĩrie twĩta andũ othe a Central. Walisema ya kwamba IEBC hawakukuwa wamefikisha quorum. IEBC have been conducting by elections. Tuliona ya London, tuliona ya juzi Kiamba, na tuliona pia ya Juja na kila mahali. It is the same IEBC. Enye the constitution enye the judges wana claim IEBC hawajamit quorum. Kama ni hivyo, hao watu ambao wamechaguliwa kwa hizi by elections zote, they are in the office unconstitutionally. Katika historia ya Kenya tumeweza kuwa na judiciary ambayo imesimama na katiba ya Kenya. Na mimi naomba ya kwamba kwa sababu wameweza kutoa uamuzi hivi, kuna mambo ambayo yaliyofanyika mabaya na nataka serikali ichukue hatua mara moja. Kwanza kabisa, kuna wale ma MCA walipatiwa milioni 2.2. Tunataka hizo milioni 2.2 zirudishwe mara moja. BBI ona tutikwaria uboro wa kuongerera indo kana andu ino ni nyoka irokite no ni acoke irima koguo no njire Wanjiku baria ari riu rekiara marakiarira makiarire na mamenye gutina njecia mbara raundi ino. BBI ti ya mundu ni andu na ni andu mekirie maundu macio. Constituency iria 70 ithui turaba gwe mwea na CDF ibana ko milioni 135. Koguo mwea tungiabe maita meri. Koguo ithui tutire kwete ngoro na one man one vote one shilling. Uria arauga ati atuika president nira akambereria kuma bottom utonga wa bottom ero ithui tutirende yo turenda nyamweno ikiro katiba. Aya tugithie na mbere na ciĩgiĩ BBI. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko mũthenya wa ira nĩ rĩtanyĩtwo kũruta mwerekera mwerũ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atongoria aingĩ rĩu no nginyagia mambĩrĩrie gwĩcũrania mwerekera ũrĩa mekuoya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mwaũra wa Gunya nake nĩ arathathaũra ndeto ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa acirithania mũgwanja igoti rĩa gũcokia cira riko gũkindĩra itua rĩa igoti inene rĩa gũteanĩria mũtaratara wa watho wa BBI na mithingi ya gũkorwo watabanirio mũgarũ na watho rĩu ndereti hiũ cia kĩũteti nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka atongoria matiganĩte, amwe makĩrĩtũgĩria rĩrĩa angĩ monekete kwaga kũiganĩra no makĩeranĩra nĩ mekũrĩtĩĩa. Nĩ itua rĩgwetetwo gũkorwo na ũritũ mũnene harĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria rĩrĩ tũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene, gũkũ atongoria makĩrĩkana kwambĩrĩria gwĩcũrania mĩrũgamo yao ya kĩũteti matukũ-inĩ tũrorete, kuona rĩu mogarũrũku marĩa maratanyĩtwo gũka na mũtaratara ũyũ wa BBI nĩ marũgamĩtio. Itua rĩu nĩ njũĩ nĩ rĩgũcenjia mũno political alignments, tondũ gũkĩrĩ andũ arĩa marebangĩte atĩ BBI ĩngĩhĩtũka hihi ndĩrakĩendaga atongoria tano, rĩu makageria kũnyitana makona ũrĩa mangĩkorwo nĩo magũtongoria. Tutirĩ na thĩna no ũguo Kenya ndĩrathira rũciũ, no twambe tweterere tondũ twĩna mĩaka ĩngĩ after gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa 2022. Maũndũ macio marendwo marehwo no marehwo mabuatĩte watho wa bũrũri ũyũ, matikarehwo magereirio njĩra cia ngungo iria igacoka itume andũ matũre magoti-inĩ machallenjaga itua rĩa igoti. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa hamwe na President Kenyatta mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ nĩ anĩrĩire ndarĩ na mũbango wa gũthiĩ kũregana na itua rĩu igoti-inĩ ikaru, ĩndĩ akauga nĩ ihinda bũrũri ũthiĩ na mbere na kũrongoreria maũndũ mangĩ makĩria ma ũthii wa na mbere, kĩonereria kĩiganu atĩ bũrũri ũgathiĩ gĩthurano-inĩ gũtarĩ na mogarũrũku mothe ma kĩwatho ta ũrĩa kũratanyĩtwo, gũkũ atongoria makĩgĩa na ũtheri wa kwambĩrĩria gwĩbanga. Andũ aingĩ mũno nĩ maretereire maigue itua rĩa BBI ũrĩa rĩgũthiĩ nĩguo mamenye ũrĩa makwĩbanga. Ũguo rĩu angĩkorwo nĩ atuĩkire nĩ yagwa, kũrĩ andũ magũthama mwahũ ũyũ mathiĩ mwahũ ũyũ ũngĩ, ndigũkĩenda kuga nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, no ũguo nĩguo kũrĩthiĩ tondũ nĩ irokire iracenjia maũndũ mamwe. Nĩ kũrĩ mũndũ hiũ ũreciragia no ĩhĩtũke, ta rĩu korwo nĩ ĩrahĩtũkire kĩtĩ ta kĩa women rep nĩ kĩngĩathira. Ũguo no nginya andũ acio mangĩbanga mamenye makarũgama itĩ irĩkũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrebangaga
gĩtĩ kĩrĩa kũrũgama tondũ nĩ amenya ka women rep gĩtĩ gũkorwo ho rĩu maũndũ maya no nginya mathiĩ macenjetie kũringana na ũrĩa gwathiĩ. Mamwe ma mendekithia marĩa BBI ĩrendekithĩtie nĩ kuongerera iturwa cia ũtongoria bũrũri-inĩ ta gĩa Prime Minister na anini ya kerĩ nĩguo kũruta mweke kũrĩ icigo ngũrani cia bũrũri kũigua ikuruhanĩtio thĩinĩ wa thirikari mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo. Itua rĩrĩ rĩu rĩkĩrũgamia ũndũ ũyũ kumana na gũkinyanĩra na ũguo gũthararia mĩbango ya arĩa mararongoreirie kũgunĩka na mũtaratara ũyũ wa thirikari. Uguo for now let's work with what we have na nĩ njũĩ alignments nĩ igũcenjia ũrĩa andũ makuma mwena ũyũ mathiĩ mwena ũyũ ũngĩ no ningĩ no nginya twĩtĩkĩre tondũ nĩguo ithurano ithiaga o kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Ithurano nĩguo ithiaga kũrora nĩ mwena ũrĩkũ ũrakũbĩva we, nĩ mwena ũrĩkũ andũ aku marĩ, tondũ no nginya ucoke ground wĩyũrie atĩrĩrĩ andũ arĩa ndĩrenda gũthiĩ kũ-represent kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ kũma-represent rĩ orĩ mawoni mao nĩ marĩkũ, orĩ mangĩenda bũrũri ũthiĩ atĩa. Hau nĩho hatũmaga mũteti nake eyũrie akũrũgama mwena ũrĩkũ. Atongoria a mohũ wa mũng'ethanĩro arĩa monekete kũhutio na itua rĩrĩ na njĩra nene makĩria kuona maratanyĩte kũnyitana na atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri. Ũndũ ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aranyũrũririe harĩ ndũmĩrĩri yake ũtukũ wa ira akiuga kĩoneki kĩa atongoria ya kũmba ngwatanĩro cia kĩũteti nĩ gĩthatĩtio na igoti. Na rĩu nĩ ihinda rĩa Kenya kũmba ngwatanĩro ya werĩ ĩkarongoreria mũno gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya. Fotio ya mohoro wa Gunya ĩtũtware thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga kũhurũka. Mohoro matũũra-inĩ no megũthiĩ na mbere ihinda rĩtarĩ kũnene, ndũgathiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Twende nayo 1 2 3 uninyunyizie maji. Twende 1 2 3 uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakaze, niwe mweupe kamili. Njĩtagwo Francis Duo Wanjoya kuma Murang'a mwena wa Kambĩrwa. Nĩ mũcindi wa ciringi milioni 1 kuma kwa Roto. Ũrĩa ingĩra andũ a Murang'a mathiĩ na mbere na gũthaka na matigakue ngoro tondũ Ngai nĩ oĩ mũndũ akaria na ihinda rĩake. So tuzidi kucheza Roto. Changamka, cheza Roto. Changamka, cheza Roto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza Roto. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire Matu Town View Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 120,000. Ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nĩ ũkoretwo ũgĩcarĩria mwana waku college, ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Mwandĩkithie Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu ĩrĩa ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Gũkũ Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills, akoima njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithie tarĩu September na October intake irathiĩ na mbere. Ũthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhĩtũkĩra KTTC. Igeranio nĩ cia NEC. Macerere Keno Town hakuhĩ na Golden Palm Hotel kana ũhũre thimũ 0708-734-848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Welcome to the biggest shopping deals at Game. Enjoy sliced prices on items like fridges, TVs, cookers, food items and many more. Shop today at our shops in Garden City, Waterfront Karen, the Kisumu Mega City, and enjoy an amazing shopping experience. These deals are valid between 19th August to 1st September. Hurry while stocks last. It's truckloads of deals at Game. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tũtaninĩte ciĩgiĩ BBI, mũnini wa President William Ruto nake nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũteanĩria mũtaratara wa BBI. Akĩaria mwena wa Karen, Ruto nĩ augire atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa bũrũri wa Kenya gũcokanĩrĩra na makorwo makĩaranĩria. The Court of Appeal settled emphatically the recent controversial constitutional amendment proposals and processes. This marks the second time our courts have pronounced themselves on this matter. On both occasions, our courts were bold, clear, and unmistakable. Without any doubt, the court brought the voice of Wanjiku to life and call on us to move on to the most pressing needs of our citizens and our nation. The court decision reaffirms that Kenya is a country governed by the rule of law, not the rule of men, where the constitution and the sovereignty of the people are supreme and not the political elite. However, no one has lost and no one has won. It is a win-win for both the people and the Constitution. The people have won, the Constitution has won, and the rule of law has prevailed. I laud the courage of the judges who have bravely defended the Constitution. God bless them. In this spirit, it is time for us, especially the political class, to set down our battle standards and shed our partisan armor and unite in actualizing the aspirations of ordinary citizens. It is time for us to join hands and pursue the priorities of Wananchi with the same urgency, vigor that has been dedicated to the BBI. We must make up for all the time lost, resources spent, and opportunities foregone in the knowledge that time is of the essence. For truly, it is never too late to do the right thing. I therefore plead with all leaders to harness the spirit of bipartisanship and direct our minds and energy towards efforts that positively affect the well-being of all our citizens. I strongly urge that our starting point in this endeavor is to apply our best collective efforts, mobilize and commit adequate resources towards the decisive management of the COVID-19 crisis in order to free up the country, return our people to work. Haya, tukitigana rĩu na ciĩgiĩ BBI, makĩria ma andũ 200 kuma matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Taita Taveta rĩu nao magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi na ũrĩa ũraheanwo nĩ thibitarĩ wa Mwatate. Akĩaria hingo ya kũnyabara mĩhang'o ĩno, mũtumia wa gavana wa kaunti ĩno Stella Saboja nĩ augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩno nĩ maretha kambuni oro ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe na arĩa mekũnyitanĩra harĩ kũheanaga ũrigitani ũtarĩ na marĩhi mwena-inĩ wa arĩa makoretwo makĩgunĩka na ũrigitani ũyũ. Ningĩ nĩ maugĩte mararĩ na mathĩna matiganĩte no ĩndĩ matingĩrahotire gwetha ũrigitani na nĩ kumana na wagi wa mbeca. Kumaira ni turambĩrĩirie ũrigitani wa mathĩna ma maitho ũrĩa wĩtagwo njereri. Ni turambĩrĩirie gũciruta kumaira no mweri mũgima timu itũ ya maitho ya Moi Hospital irathiũrũrũkire kaunti yothe ĩgĩcaria andũ arĩa marĩ na mathĩna ma maitho
na sofa nĩ maronire mathĩna makĩrĩtie 200 na kuma ira nĩrĩo ũrigitani ũrambĩrĩirie. Ira nĩ tũrahotire kũrigita andũ 45 no mũthĩ no tũrathiĩ na mbere o nginya harĩa andũ marĩthirĩra. Partners arĩa tũkoretwo andũ arĩa tũkoretwo tuhotete gũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩ Fred Hollows Foundation nĩo matũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa thibitarĩ ya Moi ya ophthalmology, na arĩa tũrĩ nao haha rĩu nĩ Lion Sight First na Team Pankaj na the hospital the Moi Hospital team na Mwatate Hospital, na gũkinyanĩria haha no njuge ũmũthĩ nĩ nyonete Ngai. Nĩ hĩtũkĩire arwaru rũcinĩ na ira magĩingĩra maraugaga matirona ona marokaga magĩtũgũgaga, no ũmũthĩ arahinga ritho rĩrĩa rĩtararĩrĩrwaru akaona na rĩrĩa rĩtaronaga na akanjĩra nĩ aranyona. Tukasikia matangazo kwamba twende tukaangaliwa, na kuangaliwa ni bure, na nilikuwa natafuta pesa za kuangaliwa nilikuwa nazikosa, sizioni kabisa, manake mimi pia ni mwanamke mjane. Nilikaa na hilo jicho miaka 2 nikisema itapona, ninasikia watu wanakwenda hospitali, lakini mimi nasema yangu tukihogokera riboti ĩngĩ, namba ya Akenya arĩa makuagĩra mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu nayo nĩ thiĩte na mbere ĩkĩongererekaga, na ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Labour. O hakuhĩ Akenya 100 nĩo makuĩte gwa kahinda ka mĩeri 2 mĩhĩtũku, na rĩu thirikari ya Kenya nĩ yugĩte ĩrĩ na mũbango wa kwambĩka mĩario gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩgetha gũcaria kĩhonia kumana na wongerereku wa ciĩko cia Akenya aingĩ kũnyamario marĩ wĩra-inĩ mabũrũri-inĩ maya ma Kĩarabu. Kwa ihinda rĩa mĩaka 100 mĩhĩtũku, magana ma Akenya makoretwo makiumagara gũcaria mawĩra mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu, arĩa matũngana na mũnyaka makegwatĩra wĩra, angĩ nao magĩcokio gũkũ bũrũri-inĩ marĩ ithandũkũ, rĩrĩ nao angĩ macokaga na ng'ano o ta cia marimũ cia mĩnyamaro ĩrĩa matũngĩirio mabũrũri-inĩ macio. O muthenya riboti ici ikoretwo ikiongerereka, na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Labour, o hakuhĩ Akenya 100 nĩ makwĩrĩire mabũrũri-inĩ macio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Thirikari kũhĩtũkĩra Minister wa Labour Simon Chelugui yugĩte nĩ thaganĩtie gĩikaro na thirikari cia mabũrũri maya, na makĩria bũrũri wa Saudi Arabia, kũrĩa namba nene ya Akenya marigagĩrĩria thutha wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ. In the next 30 days I will be traveling to Saudi Arabia, and I will be able to meet our counterparts. We are working together with the Ministry of Foreign Affairs to address some of these concerns by Kenyans. We know they may have arrived in those countries by one reason or the other, and we are taking responsibility and duty of care as a government to ensure these Kenyans are secured. Imwe ya njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa maraumagara matirĩ ũgwati-inĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ marandĩkithio na honge iria ciagĩrĩire. Chelugui akiuga aingĩ maumagaraga matarĩ na ũmenyo, na ũguo no hinya kuona ũteithio rĩrĩa maratungio mĩnyamaro. I want to urge all Kenyans who are in Saudi Arabia and any other country to register with our foreign mission in Saudi Arabia on arrival to inform the embassy about their presence. But as we speak now, they arrive in Saudi Arabia and they go about with their business normally. And this is not our country. This is a foreign country. So we have no jurisdiction, and we must follow their laws. Chelugui nĩ ateteire kambuni iria citwaraga Akenya mabũrũri-inĩ maya, kuona kaingĩ nĩcio ciorotagĩrĩrio kĩara rĩrĩa mateta ta maya meyumĩria. In the interviews that I've carried out recently, there is no single Kenyan employee who has pointed a finger on any agency. I will take full responsibility as a minister to punish or even to call any agent who is abusing any Kenyan worker. I would warn they are subject to certain eligibility requirement. And as a ministry, we are keen on ensuring that no agent takes advantage of any Kenyan as they look for opportunities abroad.
ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundo ikoretwo igithingata riboti ici ari hamwe na gutigirira ati mĩĩrĩ ya Akenya aria makwirĩire mabũrũri-inĩ maya ni yacokio kuri family ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Nyumiranie na Ngina kwa ndagĩka ĩno no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 wakahindaga ithaa rĩmwe ũguo na nuthu. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tũcemanie thaa 3 tagwo gĩcimo twĩna wa Nyambura mwarĩ wa Wamucha na no tũgũkorwo nake mathaa-inĩ macio.